ya Kajiado mwena wa Kiserian anjitemi hoge itiganite ni matemanĩtie mamwe ma maũndũ marĩa maramathumbũra ũndũ mwena mendekithia mao kũrĩ ngwatanĩro ĩno ĩgĩkahotana kũmba thirikari mweri wa kanana ũrĩa kana na rĩrĩa tũthiĩ mũkomo nginya mũno ũcio nĩgetha tũthikĩrĩrie mũndũ ũrĩa thaa ici nĩ mũtongoria wa Kenya Kwanza William Ruto. These are suggestions, these are ideas, and we need a hybrid of all the ideas so that we can get the correct diagnosis and the correct solution for the challenges we face as a nation. Si namna hiyo? So mnakubali tuendelee namna hiyo, sio? Kwa sababu tumekubaliana hii mkutano ni ya muhimu sana. Tumegawana kwamba kwa sababu kuna kazi zingine tuko nayo huko Taita Taveta. Tumekubaliana wenzetu wengine wakiongozwa na deputy wetu Bwana Rigathi Gachagua watapaki katika mkutano huu, ili na hawa professionals wetu wote watabaki hapa na nyinyi mpaka mseme yale mambo yote mko nayo kwa mipango, kwa priorities na kwa mambo ya uchumi ya Kajiado mtamalizia, alafu sisi wengine tuende tufanye ile mkutano ingine. Lakini mimi nataka niwahakikishie ya kwamba yale mambo yote mmesema hapa tutayaweka katika mkataba ambayo tutaweka sahihi na watu wa Kajiado, kwamba tarehe 10 tukianza implementation kwa mapenzi ya Mungu, tunajua pale Kajiado tunaanza na jambo hili, ikifuatwa na hili, ikifuatwa na hili, vile tumekubaliana na nyinyi. Tumekubaliana jameni? So mimi nataka wale wote mmesimama, tukiondoka mketi chini. Tunahitaji maoni yenu, na tunahitaji mawazo yenu, na tunahitaji mapendekezo yenu, ili tuweze kutengeneza Kenya ambayo itatufaa sisi wote. Namna hiyo. Kwa hivyo asanteni sana, mtatupatia ruhusa. Sasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua, you take charge of this meeting until you bring it to a meaningful conclusion in the best interest of all of us. Asanteni sana na mbarikiwe. Mũtongoria wa Kenya Kwanza ũndũ mũnake make ya UDA William Ruto keria na ahũri biacara na nyitĩtemi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado. Tukima kũu nĩ atĩ president wa bũrũri wa Sierra Leone Julius Maada Bio nĩ arĩkĩtie gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ. Maada erĩgĩrĩirwo gũkorwo arĩ mũgeni wa gĩtĩo mambura-inĩ ma thigũkũ ya Madaraka, ona gũtuĩka no erĩgĩrĩirwo gwĩkĩranĩra ngirimiti 7 na thirikari ya Kenya. Makiria ma family 1,500 iria ciathamirio mwena wa Msambweni niguo kuhe mweke kambuni ya Base Titanium mwena wa kwenja mahiga magoro ma titanium rwirenda gwikirwo mubango-ini wa mbeca cia faida cia gicunjĩ gĩa 10% iria ciheanagwo mũingĩ uria wahutio ni wenji wa mahiga mau. Family icio nireganite na itanya ria kuhe kamiti ya mwanya mbeca icio niguo iciramate. Ohoru marenda gucokerio migunda yao kambuni ino ya Base Titanium kana titanium yarikia kwenja mahiga macio. Mwarikito wa mohoro kuma muno cietagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi na riboti no makiria. Makirurungana gicagi-inĩ kĩa Bwiti mwena wa Lunga amemba a family ici iria marauga nĩ mahutirio na kwagagio rĩrĩa mathamirio kũrĩa maikaraga mĩaka 16 mĩhĩtũku. Rĩu marenda kũheo mbeca cia faida ya gĩcunjĩ gĩa 10% iria ciheagwo mũingĩ. Ministry ya kigina gĩa bũrũri nĩtanyĩtwo kũruta ciringi bilioni 5.8 thikũ 14 ciokĩte kũrĩ kaunti iria cienjaga mahiga ma goro. Tunatarajia 10% ni fedha ambazo ni ile community ambayo ilikuwa inatafutwa, si community nyingine,
ile community ni hao watu kutoka Nguluku Maumba, amba iweze kuwasaidia, ikiingia kwa mfuko wao itaweza kuwaenua kijimudu kibiashara na kiuchumi. Tunataka hiyo hela yote 10% yote iwe channeled to that CBO. Isaidie hao watoto wetu ambao wakuajiriwa kazi, tutengeneze miradi ambao wataajiriwa pale. Family ici oho cirenda gucokeria migunda iria ciaheanite cikiuga ni cigutumira kurima irio. Kambuni ya Best Titanium yerekeire kunina mihango yayo mwaka wa 2024 mugunda-ini wa eka 4,000. Kuna wale ambao wanasiasa ambao wame line up kwa yale mashamba ambao wanajitayarisha kwamba yale mashamba watanyakua. Sisi tunataka kuwapatia stern warning kwamba yale mashamba hakuna nafasi yao. Ile sehemu tutaifanyia iwe kama ecotourism. Watalii wakitoka ngambo wakija watakuja kuangalia vile uchimbaji wa madini ulivyokuwa ukifanyika. Tunataka turudishiwe ile yale mashamba baada ya uchimbaji, kwa sababu tunataka tufanye kilimo ambacho kinaitwa agrobusiness. Hiyo agrobusiness itafanya watoto wetu wale ambao hawakuajiriwa. Tukiangalia idadi ya watoto wale ambao wameajiriwa kutoka sehemu hii ya Mlima Bwiti ni wachache sana. Kwa hivyo tukipatiwa hiyo 10%, sisi kama wazazi wao tutawatafutia kazi huko, hiyo ya agrobusiness, watapanda mimea, watapanda vyakula, hivyo vyakula vitawasaidia kuinua hali yao ya maisha. Besha iria maheirwo magithamio marauga ciari cia igoto. Na zile pesa tulipatiwa kule Maumba na Nguluku ilikuwa ni 80,000. Na ingewezesha wakulima wetu kuweza kujenga na kununua ile mashamba. Kwa hivyo wamenunua mashamba na wanakaa chini ya miti. Hata sijaona mtu ako na nyumba yenye inaeleweka, ni kama nyumba za kuku. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Kwale, njitagwo Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi. Ni wega muno Lawrence Ng'ang'a wa Mwangi ni undu wa riboti yako kuma kaunti-ini ya Kwale. Gicunji gia ruriri rwa Ogiek kaunti-ini ya Baringo ni gikitie matata gikiuga ati thirikari ni iregucia hari gukinyaniria watho uria watirwo ni igoti ria kurira ihoto cia muingi gitaro-ini kia Africa bururi-ini wa Tanzania. Rikiuga ati bururi ucio ni wagiririo heo migunda. Ruriri rwa Ogiek ruri na andu makiria ma 35,000 na ruikaraga kaunti-ini 5 na rurenda kihoto ta uria rwerirwo ni thirikari thutha wa kuruturwo mutino wa Mau miaka 32 mihituku. Oro turaheo no marito mohoro gutwo mase wadia wa Muriithi. Thutha wa igoti ria gutetera iboto cia muingi gitaro-ini kia Africa riria riri bururi-ini wa Tanzania ugutua ruriri rwa Ogiek rubeo mugunda ni thirikari ya Kenya miaka 5 mibituku, itua riria riokire thutha wa kuruturwo mutito-ini wa Mau miaka 32 mibituku, igicunje kia ruriri ruru kiugite thirikari ni irigete gwika uguo undu uria ni mugaru na watho. Shida ambayo imetukumba sana ni serikali ilienda mara saa nyingine inasema ina implement, inaenda pole pole, amejaribu kuhepa, haepiki, wamejicommit kwa mambo mingi ambaye wameanguka na kujaribu kuviolate Arusha ruling. Ruriri ruru ruria kuratwika ruri na andu 35,000 aria manyagite kaunti-ini cia Kericho, Baringo, Nakuru, Narok na Uasin Gishu rugite wira wao ni kuiga njuki na kugwima na kuona matuko no marathie ruri na guoya ati ari manjiriirie gutetera marathie o makikuraga na kwa uguo kiboto kiao kiaga gugakinyanira. Na tunaomba yarakishwe kwa sababu hakuna haja sisi tunakaa nje na ardhi ni yetu, tushashinda. Ni nini tena? Kama nimeshinda kitu ni yangu, koti imenipea. Kwa nini una delay naye? Ruriti thirikari kuthingata itua ria igoti ria kuroirira iboto cia andu kuona kuma rwaruturwo mutito-ini ruturaga ruthamaga na gutire woneka kuthingatia itua riao ria kubeo mugunda. Ningetaka kutoa maombi specially kwa rais wa Jamhuri ya Kenya Muigai Kenyatta asikie maombi yetu leo. Yale uamuzi ambaye mahakama ilikuwa imetoa, a speed up the implementation ambaye koti ilitoa kwa sababu ya jamii ya Ogiek. Kusema ukweli,
tuna haki kama jamii ya Ogiek. Riu ruriri rwa Ogiek ruritie President Uhuru Kenyatta kuingirira atigirire ni rwabeo mugunda niguo rubote gutwarithia muturire na mbere. Ngiribotera Inooro TV, Njetago Masi wadia wa Muriithi. Nega muno Masi wadia wa Muriithi ni ndo riboti iyo yaku. Riri bururi wa tigaria thiko 70 utonya githurani kinene, honge cia ugitiri ni ciranire ati mitaratara ya kugacirithia thayo ni mikindire. Kuringana na muikariri giti wa kamiti ya ugitiri bunge-ini ya bururi Peter Mwathi, mbuto ya mwanya ni itumitwo icigo-ini iria ire na bara na uici wa mahiu. Nĩ ngatho ota ũguo wauga nĩguo ũranjamũkĩra kuma gũkũ kĩrathimo Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa wabici ya IBC yambĩte hema yacio na magakorwo magĩũka gũkũ nĩguo gweterera ateti arĩa mararehe maratathi nĩguo mahĩtũkĩrio gũkorwo makĩrũĩrĩra itĩ ngũrani cia ũteti gũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, rondo ũmwe na mĩhang'o ĩno ĩgĩthiĩ kũngĩ icigo-inĩ ciothe cia ũmbunge gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Ihinda rĩnini rĩthiru ũmwe wa arĩa mararũĩrĩra gĩtĩ kĩna tigiti wa mũndũ kĩũmbe nĩ akorwo agĩcokia maratathi make na nĩ hĩndĩ marathũrimwo, no ũrĩa warĩkia kũhĩtũkĩrio kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũmbunge wa gũkũ Peter Mwathi ũrĩa ũrenda kũrũĩrĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge rita rĩa kerĩ, na tũkanyitanĩra nake nĩguo tũkorwo tũkĩrunga igĩrĩ ithatũ ciĩgiĩ ũgitĩri, kuona nĩwe ũkoretwo arũgamĩrĩire ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri. Na hihi tũkĩanjĩrĩria tũkũmũria kĩũria kĩa mbere, mĩhang'o ya ũgitĩri hihi ihana atĩa bũrũri wothe kuona nĩ twambĩrĩirie ihinda rĩa kampeni? Security ihinda rĩrĩa gwĩka campaign nĩ ongereirwo mũno na njĩra ya mwanya, kuona atĩ nĩ tũraheirwo thigari 5,000 iria irarĩ training arĩa mararĩ kĩganjo na kũrĩa kũngĩ magĩtrain na maroimire, na makĩria kuona atĩ hena angĩ thaa ici maratrainwo, ũguo tũgĩkinya mweri wa 8 nĩ magakorwo me tayari gũteithĩrĩria IBC kũiga thayũ nĩ ũndũ wa ithurano na makĩria na kũiga thayũ hĩndĩ andũ mareka campaign. Na to ũguo wiki, kwĩna kinya arĩa makoretwo me thĩinĩ wa force kana arĩa makorwo me thigari mararĩ thigari ona kuma hĩndĩ ĩrĩa twekire gĩthurano kĩu kĩngĩ, na acio nao nĩ monetio kana makarutwo ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũiga thayũ, na tũkamenya kũrĩ andũ amwe na amwe matendaga thayũ hĩndĩ ĩrĩa kũrekwo ithurano, na nĩ tũmenyete area icio nĩ irĩkũ, tukahota kũiga thigari ciĩ maitho mũno na rũhonge rũrĩa rũkoragwo rwa gũtuĩria maũndũ marĩa marathiĩ na mbere naruo nĩ rwatũhe information kana ndeto kũringana na nĩa marabanga makarũmĩrĩrwo, na nĩgetha ũhoro wa bara hĩndĩ ya gĩthurano kana hĩndĩ ya campaign ndũkae kuoneka. This time round tũroigire mũndũ anyitwo kwanja akorwo nĩ mũteti onani wanyitwo ũgĩthogotha mũteti ũrĩa ũngĩ, kĩndũ kĩa mbere ũmenye atĩ no disqualify weherio list-inĩ ya gũikĩrio kura ũgĩthiĩ ũkarũe, akorwo nĩ bara uma na bata nayo thiĩ ũkarũe, tigana na ũhoro wa gũcaria kura. No akorwo nĩ ũrenda kura umenye akorwo ndũkũiga thayũ no wona thĩna, ko nĩ ũrenda kura ũige thayũ, thurwo na thayũ, na nĩgetha bũrũri witũ ndũkae gũitĩka thakame. Na icigo ikoretwo igũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro, bara oro ũndũ ũmwe na ũici wa mahiũ, hihi harĩ ũndũ ta kamĩtĩ yaku ya ũgitĩri ĩreka nĩguo gũtigĩrĩra nĩ yacokia thayũ icigo-inĩ icio, oro ũndũ ũmwe onakuo hihi kambĩini nĩ ciahota gũkorwo igĩtabanio kwĩna thayũ na ithurano ũrĩa igatabanio? Kwĩna special course ĩrĩa ĩkoragwo ya GSU igĩtwo nĩgetha ige thayũ, na harĩ ũrĩa mefomete igũtinda ngĩheana nĩ ũndũ wa security, harĩ ũrĩa mefomete na maigĩtwo kũu makerwo mandire na mũndũ wothe ũrarehe bunjo kĩaskari kĩmũthigari, matigathiĩ kũhunjĩria andũ. Acio mararehe bunjo matikahunjĩrio, arĩa mekũhunjĩrio nĩ arĩa maraiga thayũ. Ũguo nĩguo mĩbango ya ũgitĩri ĩgĩbangĩtwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ thikũ 60 iria igũkinyĩria mũthenya wa gĩthurano kĩa mweri 9 mweri wa kanana nĩguo tabanio mĩhang'o ya kambĩini gũkorwo na thayũ na gũtigĩrĩra atĩ matũra mothe kũrĩa atetia megũkorwo makĩhungura nĩguo athingatithio thayũ na nĩguo gũkorwo na thayũ mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, Njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Idue soil merchants edia mega to amegoda nituramwetera broti face jerokoria gwa kongonya hururu hakuena bypass neneri rekirora miakuma nyahururu gothie na nyuki broti ne cia 8 acre na ciena ready title kondo gothaka mono kwena mai na thitima ungiaka mucie waku kana wigithie ni undu wa rucio rwega nitugakorwo na open day Jumamothi atariki nya mweri wa gatandatu mwaka uyu nigetha tugagutwara ukeyonere broti ici thogora naguo turengete fiu tukendia kuma ciringi 99 uhoro makeria tuhurire thimu kuhitukira 0701 038 259 kana utume kiugo plot kuri 21595. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality udurio tumite mehoko muno ni aciari kothi ni cia hoteli hamwe na uthaka nake murutu thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira macerere campus iri hakuhe nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka Wagware 46 iguru ria fegi ya cooperative mahurire thimu namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kuma Juja Town gothie Juja Farm tauni irakularite nene muno Kenya nodeke dhano tu farafara nyerokie fiu sema maendeleo kabuni ya Jinland makurehere Summer Green Estate brotishia 40 by 90 special offer day 685,000 shillings only. Yes, 685,000 shillings only. De tojara Jinland marugurite mafago wa utethereria ndogo wakabishiao magakuhe financial ukanegere rio gobe kugura broti kana gwaka haria urire haka kuba 15 o mweri. Horera Jinland omuthi 0724 252828 wegere na broti kana mucie waku today. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingi ngũrani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyumba cia biacara na cia gũikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itu mwena wa Roiro Town na no tucerere rurenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Migoda ndethiraga nigoro igiaga riu muikari wa Thika nitukinyite gwakuja twa muguga na broti turakwenderia 500 ma 50 na waruta 200 icio ingi ukarihoro kahora tucere wabici-ini o haha Victoria Plaza gorofa ya kana turire thimu ni 0701 828282. Unajua ni familia when sweet surprises turn a frown into a smile. Unajua ni familia when you face a challenge, you're not alone. Unajua ni familia when for every single fall, there's always someone to fall back on. Ilara, part of every familia. Vile tunaipenda.
chai tita nyanya kana mboga iria mundu aremaga agatwara ha karatina ona no bahati iye gukinya hau nginyete kure kondo koma gutahutagio ithuĩ nĩ tũrona tũhinyĩtwo arĩmi anini tondũ rĩrĩ monopoly rĩ nĩ rĩgaregererio. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Ndawa cia mũigana wa ciringi milioni 4,600 cia mũrimũ wa cancer cirerĩkana nĩ ciĩtwo thibitarĩ-inĩ nene ya Kenyatta. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ kanjũ-inĩ ya magavana Professor Anyang' Nyong'o augĩte atĩ ũici ũyũ nĩ ũcaithĩtie arwaru a mũrimũ ũyũ, anojeka nĩ anyitĩrĩire atĩ arĩa mahutanĩtie na ũici ũcio nĩ maikĩtio ngono. The Council of Governors condemns what has been reported in the press regarding the theft of essential and expensive cancer drugs at the Kenyatta National Hospital. The facts are as follows. 1. The theft was rampant in the private wing, the intensive care unit, and the cancer center. 2. Medicines lost on transit from pharmacy and stores to the wards. It's a characteristic form of theft of these drugs. 3. A syndicate involving porters, security and healthcare workers has been identified to be involved in these thefts. 4. The patients are denied care due to such evil practices by health personnel who have been sworn to essentially discharge their duties ethically. 5. In the meantime, the culprits have not been punished, notwithstanding some report that people in ICU have been denied their medicine and counterfeit medicine given to them in this premier hospital in the Republic of Kenya. We therefore call upon the Ministry of Health to do the following. 1. Establish systems to curb the theft immediately. Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra ciana iria irĩ na mawathe na mabataro ma mwanya. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi kĩa wendi mwega gĩa Candicare nĩ yanjĩrĩirie mũbango wa gwaka thibitarĩ ya ciana icio. Thibitarĩ ĩno ĩrongoreirio kũhe motungata ma gũtirithia ciana ici marũngo-inĩ ma mũkũrĩre wacio makĩria iria irĩ na mathĩna ta ma cerebral palsy, autism na Down syndrome. Ũhoro tũkaheo nĩ wa Ngari Maria wa mũigana ũrĩa nĩ mwandĩki wa mohoro. Kuri aciari marĩ na ciana irĩ na mawathe, thĩna ũrĩa ũmagũmĩire makĩria nĩ wagi wa thibitarĩ cia ciana ici kũgandũrĩrwo mwĩrĩ na gũthomithio kwĩkĩra maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre. Huwa anahitaji kitu kama therapy, mazoezi ya therapy, na haya mazoezi ndio sasa kwa saizi anahitaji, but tunapata saa zingine kuna shida ya kutopata hizo pesa za therapy. There is general lack of physiotherapy services in Kajiado North. Accessibility, they are sparsely populated, and the few that exist are beyond the reach of the vulnerable group that we deal with. Thirikari ya kaunti ya Kajiado nĩ iyũkĩtie makaya maya na ũnyitanĩri-inĩ na gĩkundi gĩa Candicare nĩ yambĩtie mũbango wa gwaka thibitarĩ ya gũthaitĩra mabataro ma mwanya ma ciana ici. So it was out of that interaction with the stakeholders that the idea of extending the menstrual hygiene project to include physiotherapy was born. Candicare is an organization ambayo inatoka Scandinavian organization ambao wamekuja kushirikiana na sisi ili kuweza kujenga mahali ambapo watoto wetu ambao wako na ulemavu wanaweza kuja for physical exercises. Kũringana na atongoria kaunti-inĩ ĩno, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩtacũkia makinya megemaine na ũbacĩrĩri wa ciana irĩ na mawathe na maugĩte waki wa thibitarĩ ĩno nĩ ũkũrehe ũguni mũnene. Hata hapa hii center ikijengwa, sisi kama Department of Education tutakuja kujenga darasa ambayo itatumiwa na watoto ambao watoto wataweza kucheza, kwa sababu hawa watoto ni watoto wetu na wanatakiwa develop like any other child. Na ndio sababu sisi tutashirikiana nao, na nimepongeza sana wazazi kwa sababu kuna wazazi wengi ambao wanaficha watoto. Na hawa kwa sababu wameweza kujitokezea, tunataka kuambia wazazi wote katika kaunti yetu, kama uko na mtoto mlemavu,
mtoe aweze kuja kwa hii senda, mtoe aweze kwenda kwa unit ambayo iko karibu. Aciari ni maiketie makaya kuri thirikari nene na kuria igie na mutaratara mukinyaniru wa gutigirira aciari othe aria mari na ciana iri na mawathe ni makinyirwo ni uteithio wa mbeca cia o mweri. Gukinyirwo ni uteithio nginya wa mbeca ta ici cia thirikari cia waremavu cia cash transfer ne hinya na gutiri undu tungiuga ati ni matuteithĩtie naguo tondu tita guku kwi muradi ucio wa guteithia ciana icio cikarite na mawathe. Thibitari no igwakwo tauni-ini ya Kiserian. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana. Na nĩ wega mũno Wangari Maria wa Muigana. Andũ ana atatu marĩ arutwo a thukuru nĩ maroragirwo itharĩkĩra-inĩ rĩa aici a mahiũ kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ciana ithano ciratigirwo na nguraro na makĩria ma mahiũ 400 maretharwo namo. Andũ methaĩte na mĩcinga marerĩkana atĩ maratharĩkĩire arĩithi mũkuru-inĩ wa Kerio na marambĩrĩria kũrathũkia rithathi na macũngĩrĩro maroraga andũ ana, mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 40 na arutwo atatu a thukuru wa mũthingi wa Tot. Hao wachambasi walikuja mpaka karibu hapo na wakaweza tu kumininia risasi watoto. Ni maajabu sana. Wahalifu kukuja na kufungia askari kwa kambi, watu 200 wakiwa na bunduki, na ni Kenya na ni mchana. Atano arĩa maratigirwo na nguraro cia rithathi maramũkĩra ũrigitani thibitari-inĩ wa misheni wa Kapsoar na thibitari-inĩ mũnene wa Moi ũrĩa ũrĩ taũni-inĩ ya Eldoret. Maisha ya binadamu huko Kerio Valley imekuwa maisha kama ya panya. Ihinda-inĩ rĩa thikũ 2 andũ 6 nĩ marĩkĩtie kũragwo. Kiumia kĩhĩtũku andũ 2 nĩ moragirwo tharĩkĩra-inĩ iria cironekana ta citarĩ na mũthia thengia ciĩranĩro cia kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Sisi ni watu wa aina gani? Mnataka tupoteze watu wangapi ndiposa nyinyi mkuje mtuokoe? Ni ombi langu kwa rais wa Jamhuri ya Kenya ya kwamba tafadhali bwana rais, mimi sikia kililio changu kama mama kwa sababu tumelia mpaka hatuna majosi. Kũringana na komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, mahiũ makĩria ma 400 nĩmo maraiyirwo itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Nĩwega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra ndaya ma Inooro Miaraho ya ũmũthĩ. Mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona cianda thaa 10 nĩ matemo. Mangĩ na njĩra ndaya nĩwona cianda thaa 1 hwaĩ-inĩ o ũndũ ũmwe na Inooro thaa 3 rĩtĩreko nĩ njĩra wa gĩthĩnji gaucokeria ngatho na kwĩntanĩra nĩ kuma rũcinĩ nginya rĩu cihanda cirorete kwĩhanda thaa 8. Na hĩndĩ ciothe gĩkano na mũthenya wa Jumatatũ ũkamenyaga atĩ nĩ tabarĩra ya kũmbũra mbĩri yũkaga thutha mohoro maitũ ma Inooro Miaraho. Thĩinĩ wa studio mwena ũyũ ũngĩ ndĩona njamba ya mathako ĩgwĩtwo referee mwenyewe. Referee mwenyewe jiguaga ungenaje hĩndĩ ĩrĩa ũnjĩraga au sio? Au sio. Au? No nginyũrĩkĩria au sio? Au sio. Ikabisa. Gũtirĩ kaũru. Nĩndakena mũno nĩ gũkuona. Na tondũ ndĩrenda gũkũiga mũno rĩ, ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Champions League nĩ ĩragĩthakirwo. Mĩbira ya ligi ciothe cia Ngeretha na kũrĩa kuo guothe nĩ irathirire. Ndĩkĩ tũgũkorwo tũgĩka mweri ũyũ wetandatũ wanjĩrĩria oke. Nginyagia mweri wena rĩrĩa Premiership ĩgakorwo ĩgĩcokerera. Rĩu thaa ici rĩ, rĩu tiga twĩrorere ngucanio cia kĩũrata cia kĩmabũrũri na hena mũthako ũngĩ ũretwo catch ball. Nĩ ũrambĩrĩria gũthakwo gũkũ bũrũri-inĩ. Catch ball nĩ kuga atĩa? Catch ball nĩ mũbira wa gũteng'era ũkanyita mũbĩra. Ĩthakagwo no most kũhanana ta volleyball na handball. Wahanaine ũguo. In fact na nginya rũgano rũu okwenda kũmenya catch ball rĩ. Ta wĩrorere kumbura mbĩri. Wone mũthako ta ũcio. No mũngĩambĩrĩria nginya na kũu kwanyu. Hĩndĩ ya kũmboeka ũguo rĩ, mũthake mĩthako ta ĩno. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ mũkorwo mũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũrĩa kũrahanĩkire kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa kũrĩa Faranja. Capital City ya Faranja ngũcia Stade de France. Nĩ ndĩronire ũrĩa timu ya Liverpool irekirwo na director ko director mohoro ri mena Benjamin Wangari etagwo Kevin Kamau nĩ shabiki sugu wa timu ya Liverpool koguo mũkĩaria maũndũ ma Liverpool mũno mũkaririkana kũrĩ ngoro irahehenjeka ĩno reke gũtiga kĩharo nĩkĩo tacanũrĩte njuĩrĩ na mũrĩte Jacob Isia. Asante sana. Thank you mũno. Asante sana. Thank you mũno. Nĩ megũcokereria no aigua rita barĩra ya kũmbũra mbĩri nĩ gũcokereria thutha wa kaire gatarĩ kũreke tũrikie mohoro maitũ ma Inooro Miaraho.